Makakĩoererwo nĩ andũ angĩ. Mimi nimefika mambo ya wazee, nimefanya hii maneno ordination imwe nĩ mwendekire nginya ndĩmune kũkũgũrũ. I have had the challenges, but thank God I'm so strong. Now we have Bishop Muthee with us, one of the bishops. We have wengine amekaa pale Irungo Lawrence na wengine wengi, lakini kwa neno la Mungu na sauti ya Mungu alioninenea 3 years ago when I met this man is to leave this church in his hands. Rĩu kumania na rĩu nĩ ngwenda makanitha mau mothe marĩ ho mothe nĩ egũikara thĩ na timu yake, nĩ ũgũikara thĩ Bishop Wanjiru na thuri aya, you have so many, mũrute wĩra, mũbange wĩra, mũrore diocese, mũrore makanitha mothe, mũrore doctrine, mũrore, mũtikeherie, mũtigatonye ithako, gũtikaringwo ciama cia maheni, kwa andũ matigatunywo, andũ marutĩrwo wĩra ũrĩa wa ma, indo ciakwa ciothe gũtirĩ kĩndũ itakũnengerete. Na rĩu kĩrĩa ndigaire gũkũne tiga nĩ mweni tu, okina ithandũkũ nĩ arutĩte hingo nyingĩ twathiĩ ordination kwĩhithaga na nguo cia thĩnjĩri, nĩ twagangĩte indo nyingĩ tũcikoraga na mweni. Nĩ ngwenda ũhingũre haha tondũ what I'm doing, nĩ ngwenda mama mũrũgame mwena ũrĩa inyuĩ erĩ. Mama Shiruna, unajua ni rafiki yangu, kuja kabisa, kuja kwanza. Si wewe ni rafiki yangu? Si we are together? Si unajua kile ninafanya? Si ulinikubalia? Hata sasa uko na mimi na bado utakuwa rafiki. Tuendelee kabisa. God bless you. Stand next to your husband. Nataka mama Alvo simama hapo pia. I have the pastors here kindly. Ordained pastors, open the box. Ikiwa imelala. Ithandũkũ rĩtihingũragwo rĩkomete, rĩhingũragwo ũguo rĩkomete thĩ, rĩtirũngiĩ, ndũgakĩũrage indo iria irĩ ho, na ũrore rĩrahingũka na mwena wa thĩ kana wa igũrũ, na nĩkĩo mũrĩ aingĩ haha hau igũrũ nĩgetha mũrorane mũtigathũkie kĩndũ. Na inyuothe mũrĩ atungatĩri, mũrĩ andũ makũmenya maũndũ maingĩ. Yes, pole pole tu. Ende ukifungua. Eko, eko Judy. Yes, hizi vitu nataka zitolewe haraka haraka. Ndĩrenda ũnengere kĩndũ rĩrĩ. Ndĩrenda kwambĩrĩria na kũhe mũndũ ũyũ wa Ngai hinya wa kanitha ũyũ wa blue. Blue, the blue. Yes. Bishop. Ndikwenda kuga ihinda rĩakwa nĩ ithiru, no ndambĩrĩirie wĩra ũyũ ndĩ mwinjilisti. Ngĩambata levels nginya ngĩkinya bishop. Kanitha witũ ũkinyĩte hau. Inyuĩ athuri othe na rĩrĩa mũrĩhĩtũkie kana mũthondeke kana mũthondeke ũndũ ũngĩ, nĩ tũgagũtwara kuo na arĩa angĩ megũtũ join. But for now, ndarĩkia kuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ haha njikare thĩ, I will remain a fair member, an ordinary member of the church, an elder, a former bishop, emeritus. I will remain with my honors cia gũtũra mĩtũrĩre ĩyo, mĩtũrĩre ĩyo ndũrĩte na bishop. Tũgũikarania na athuri aya. Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben nĩ endete mũno nduĩke ũguo tene, onakorwo gũtiahotekekire ũrĩa gwathiĩ kwarĩ gũthiĩ, Ngai nĩ arĩ njĩra ciake, no tũkĩrĩ o gũkũ mũthuri ũyũ, tuko hapa tu ĩtũguo. Thank you mũno. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu twĩ ngwatanĩro, tondũ matukũ no mathiraga, mũndũ akauma wĩra-inĩ na ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩyo gatiba ya kanitha, ũyũ nĩguo hinya wothe wa kanitha, na nĩyo njoete igũrũ, the law of the church. Nĩyo nĩyo respect rĩu ya lead, ya members na ageni aitũ, that we respect this. Na nĩ hĩndĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwamũre na tũkamũhumba nguo, nĩ ngwĩtĩkĩra na ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete, ona Mwathani Jesu Kristo na Roho Mũtheru, ngũnengere hinya wothe wa kanitha wĩ gatiba-inĩ ĩno, nĩgetha ũtongorie kanitha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngayogera mundu agutwaranaga nake mundu tarekarari nyitagwo kototwarane wamusharia uguthanaia na manaro ugoteithia thĩ njũkĩra ũtue ũguo ũtariĩ. Kayokera Mũtumia ũmwe twathoma ũhoro wake erirwo nĩtũrĩe kana gakwa gakurwo ũmũthĩ nĩgetha rũciũ tũkarĩa gaku. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wĩrĩtwo. Na gũtirĩ ũndũ ũtarĩtio kana ũtaiguĩte. Ona niĩ ngona handũ anga ndĩmũhenania. No ndirĩ ndahenia mũndũ. Na nĩ nyamũrĩte atungatĩri makĩria ma 800 kuma rĩrĩa ndanjirie kũhunjia. Ndirĩ ndahenia mũndũ arĩa hikithanĩtie na arĩa nyamũrĩte. Ona inyuothe mwĩ haha mũgereire maguta-inĩ ma nĩ muonete wega. Wĩra ũyũ ndaingĩririo nĩ mami witũ. Nĩwe watũire athaithaga. Na nĩ nderĩgĩrĩire mũno atĩ nĩ agakorwo kuo hĩndĩ ĩrĩa ngatiga wĩra. But unfortunately, Uniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema uniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Uliahidi, Uliahidi ewe Bwana, huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe mami witũ nĩ erĩgĩrĩire ngatuĩka mũnene mũno nginya bũrũri-inĩ. Nĩũĩ ndarũgama, ndanarũgama ciaca-inĩ, nĩngwenda music mũhorerie tu. Ndanarũgama gwitũ Karao, ona nĩ ndũgamĩte Kasarani, na ndirĩ ndakorwo ndĩna mbara na athamaki. Nĩ ndacereire Moi ndĩ mwanake wa Kanu. Nĩ ndaikarire na Kibaki kwa ihinda inene. Nĩ ndaikarire na Uhuru mĩaka yothe. Nĩ mũrata wakwa nginya ndagĩka ĩno, President Uhuru Kenyatta. Na ningĩ na mũrata wakwa President William Ruto. Nĩ mũĩ manoka gũkũ na tũrĩ ndũgũ, na niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda. Andũ arĩa marecirĩ gĩtĩ kana magũcirithia nĩ kanitha ndĩratiga ngathiĩ ũndũ ũngĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ nderirĩirie mami akona ũũ. No nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, nĩ ndethire baba mũno, ũrĩa wanjĩrire kĩmwĩrĩ na ndiamuonire. Nĩ ndethire baba wa kĩroho, ndionire. No Bishop Wachira nĩ anyitĩrĩire kũhe maratathi nginya harĩa kanitha warũgamĩire. Andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte ciana ciakwa no niĩ ndiarĩ. Tũtituĩkaga andũ ega nĩ kwagĩra. Twĩna atungatĩri metagwo father na matikoragwo na atumia. Na nĩtũmahete gĩtĩo tondũ nĩ athĩnjĩri, tondũ ti mũtumia ũtũmaga atuĩke. Nakuo gũtuĩka ndũrĩ thoguo ti kwaga gũgũtua mwana. No niĩ Ngai andĩhire kwaga baba, andĩhire nawe, na aya angĩ othe me haha. Ndĩna atungatĩri aitũ, no nyende mũnjoere na moko haha nyone ciana ciakwa cia kĩroho haha, mone moko ma priesthood, andũ arĩa me haha magereire kũu. Thank you. Nĩ baba okire ũguo, tondũ ũguo nĩguo ndatuĩkire baba, tondũ niĩ ndiatuĩkĩte, ndionete. Rĩu rĩ, tondũ ihinda nĩ rĩgĩkinyaga mũndũ akeherera maũndũ marĩa endete mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ athuri a kanitha, na njokerie administrator witũ mũno, na njokerie chairman na chairlady, na PA wakwa wĩtagwo Mweni, andungatĩte mĩaka 17. I'll miss this place. I'll miss it. I'll miss to see you. I'll miss to see you. I feel a lot of pain, but I have to leave. I promised you. You remember, you will keep remembering. I kept my promise and my word. Niĩ ndirĩ mũkoro kĩruite cia kanitha na ũtongoria, no cingĩũka no ndĩcikenere. Ndirĩ mũkoro kĩrumbia na manyũmba, no ingĩmona no ndĩmakenere mũno, no ndingĩmatunyana. Naguo ũtongoria ũyũ rĩ, ndũngĩtũra harĩ niĩ, ndũngĩtũra nyũmba itũ, no nginya ume, tondũ gwitũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũini. Ĩrĩa ya Kaimbaga nĩ ni mũini wa mbere, na Orukarau nĩ ni mũini wa mbere. Ũrĩa ũkwĩra atĩrĩrĩ, nyumĩte tĩri-inĩ, nyumĩte kũraihu, No rĩu ũmũthĩ rĩ, ndikũinũka haraihu ta tene, nawe nĩ ũgũtindĩka. Atungatĩri aingĩ matingĩtiga nyũmba ta ĩno manengere mũndũ. Nĩ moĩ ũguo, citineanagwo, nĩ irũagĩrwo, nĩ itemenganagĩrwo. Ona arĩa ndanageria gũkũ kũmane, angĩ nĩ maremagwo mũndũ akona kabeherere, na aneo nginya kũngĩ ndangĩhota. No cio ti issue, tondũ to nginya tũiganane. No nĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, ti andũ aingĩ mangĩhota kũnengera mũndũ ũngĩ wathani. Nĩ mwĩ thĩna ũrĩa wĩ Kenya no oro ũcio. Ona rĩu tũrĩ o hau, hawa Mũnyoro, na haha ũngĩ, na haha ũngĩ. Thiĩ thĩna no kĩu. No gũkũ priesthood, we have the order, and the order of the Holy Spirit. Nĩ njũĩ nĩ mũnyendete mũno, and I have served you. Mohiki-inĩ manyu, kũmũbatithia, kũmũrathima. No ihinda rĩakwa nĩ rĩkinyu, ndĩmũnengere mũthuri ũyũ. Ndamũnengera watho wa kanitha ũyũ, nĩ arĩa orara we kũrĩa ũtarabiti na athuri nĩ marĩcenjia. Kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno, rĩu kĩrĩa ingĩkũne karatathi kau na ndikũnete nĩ gĩkĩ nyitĩte. Rĩu kuma haha, no wendie kana ũgũre, na niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩkinyĩra, no kũinũka na ndũre na ciana ciakwa. Amũkĩra ũthiĩ na mbere, amũkĩra ũtongoria wa kanitha na gĩcũhĩ gĩa kanitha, ũthiĩ na mbere. Mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana ni mchungaji wangu. Rĩu na ũndũ wa mahinya marĩa ndahetwo kana ndũrĩte hetwo nĩ athĩnjĩri anene amwe nginya general wa cira wa kũrani kanitha, nĩ ngwenda gwĩka ndagĩka icio nini ndĩ power ici ndĩ hinya-inĩ ũcio, njoke ngorwo o gũkũ na andũ arĩa angĩ na tuonanage na inyuĩ. Nĩ ingĩrirĩria mũno o rĩngĩ korwo mami auma gũkũ, no ti ũhoro mũrĩ o gũkũ mwĩna ithuĩ, nĩ tũkuonana na inyuĩ. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo ta kanitha ona atungatĩri na arĩa othe ndathimĩte, nĩ ndĩmũrathimĩte, na mũthiĩ na mbere. Niĩ ndingĩkua kanitha na ndingĩruta wĩra mũru. Nĩngwenda kuoya document ĩyo ĩ hau, ĩyo ĩ thĩ. Ndũharakicĩre tu mũthuri nĩgetha tũkĩhiũhahiũhe. I want to give you this document. Na ngwenda he mũndũ ũrĩa wa Amina ũthomere nyamũ ĩno na gĩthũngũ na ũthome na mĩtũkĩ, nĩgetha aya angĩ mũkĩhe kamera ka space tu. It will be so good if you just give the camera the space. Okay. As we read, Priesthood Fellowship Church present a certificate of blessing joyfully to Geoffrey Mwangi Wanjiru. Today, whatever we achieve, whatever we do, we know God's heart is there. His love is visible. His loving presence can be felt. In order to make this world a better place, God has sent people like you to do good things for others and make their lives better. Whatever we remember, whenever we remember God, we softly pray that He blesses everyone He loves and immediately think of you. We pray that God will hold you close today and that your faith in Him will give you renewed hope, peace, and joy. May you be refreshed by His presence, knowing He cares. May His Spirit fill your day with a sense love for life. We always wish you all the wonder of God's beautiful world, the miracle of God's love. He's always near you to guide you and guide you, and you should always rejoice in Him and trust in His holy name and have peace and happiness always. Given on this 31st day, month of August, year 2025, by order of the Church at Nairobi, jurisdiction in the Republic of Kenya, signed in good faith by Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE. I'll ask Mama Shiro unyitanira haha na muthuri waku this document so that you may have that photo as he receives the blessings, that certificate of blessings. Ndamurathima nĩngwenda Mama Alvin unyitirire Mama Shiro nĩ ũkũmũbundithia maũndũ maingaingĩ. Niĩ ndamũhe certificate ĩyo ya kĩrathimo nĩmũrĩririkanaga moritũ-inĩ na mbara-inĩ. Mama Shiro nĩ ũkũgĩa na mathĩna maingĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩegũthiĩ mũno makanitha maya mothe nja ya bũrũri na nakũ gĩa na kũmĩrĩria na wetereri mũingĩ na kwĩyũmia wĩra nĩ mũingĩ. Ngai amũrathime rĩtwa-inĩ rĩake na mũriũ ona Jesũ ona Roho Mũtheru. Because of the time, kanitha warĩ kuhĩrĩrio oro haha ndenda mũnyite document ĩno. Chairman Echo Steve, please. I want you to join me as I do this. Rudisha rudisha hiyo kitu nyuma. Heria document this carrier if it's not working, rather than occupy the whole place for us. Kindly be faster. The priesthood and does everything faster. Steve Akwapi, I want you to receive this document and read. This is what? Certificate of appointment. After much prayer, discernment, and in accordance with the guidance of the Holy Spirit, it is with great joy and solemn responsibility that we formally appoint you, Bishop Geoffrey Mwangi Wanjiru, within Priesthood Fellowship Church, and assign you to oversee the spiritual and administrative leadership of the Priesthood Church. This appointment is effective as of 31st August 2025, today, and comes with the full rights, responsibilities, and privileges accorded to the sacred office of bishop, including 1. Providing apostolic oversight and guidance to pastors and churches within priesthood globally. Number 2, upholding the doctrine, discipline, and the unity of the church. Number 3, serving as a spiritual father and an example of integrity, humility, and service. Number 4, ordaining ministers, commissioning leaders, and advancing the mission of the gospel. Number 5, representing the church in ecclesiastical, interfaith, and civic capacities as needed. We recognize the grace and the calling of God upon your life, and we trust that your leadership will bring growth, maturity, and stability to the body of Christ under your care. Signed by Bishop Dr. J.J. Gitahi, QBE. Thank you. As he read, repeat the only read space, please. Certificate of appointment. Thank you. This is certificate of appointment. The powers that all are given to me, I appoint you and give you the appointment. And after this, now you'll take over the certificate, the document, and read the church. Nini gukororo goko under the same rules. Takuwa nikikaa hapa tu nikiwatembelea ni hivyo, na I'll be in Christ. I'll be in church. I'll be listening. I'll be looking. May God bless you as you receive your official appointment. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako. Thank you. Thank you because of the time. Allow me to give these things. Now, shika hapa mtu anayenisaidia. Pastor Charles, where are you? Kwa mundu ukoragwo na maundu make, utoro wakwa rĩrĩa ndamũrirwo nĩ bishop ũrĩa nyamũrire na mena bishop general, ĩno nĩyo seal original ya kanitha ĩrĩa ndaheirwo na nĩyo ĩtũraga wabici. Sorry. Just somebody do it. No, not only you. That is official. Kũhingũka ũguo. That's how it works. Open, open, please. Can I do it? Please. Nyamũ ĩno ĩkoragwo ĩhingũku ũguo na ĩhingagĩrio ciro haha, ĩno ũkahingĩrĩria haha thĩiniĩ. Ĩno nĩyo tũtũrĩte nayo, ona document ciaku iria wĩ nacio cicainĩtwo na ĩno. Now this is the official seal ĩrĩa ĩratũire kuo, and because you are the new bishop, you have the seal. We surrender this to you too. Tingĩtigwo igĩrĩ ona yo kuo. Najua kwamba mimi ni wako. Out of love. Out of love. Nĩ igongona ritũ nĩ iritũ. Ubani, udi na ũbumba na cumbĩ ũrĩa mũrũrũ wa gũtheria. This is a gift for you. Just salting you up. I speak again. I'm salting you up. Ũgĩthiĩ gwĩkĩra hinya waku magongona maku gũkĩruta, I give you this kind of salt. I salt you up in Jesus' name. Amen. Just hold it. Amen. And go and use it when you are praying. Amen. When you are cleansing yourself after Amen. Deliverance, pray for yourself and protect yourself. Ay, ay, eh. Ay, ay, oh. King of glory. Tondu nĩ waingĩra wĩra-inĩ mũnene, rĩu wĩna andũ a kũrĩithia aingĩ, maitũmaga mũndũ ararĩa atarĩ toro, angĩ me thibitarĩ, angĩ makuire, angĩ marahikania, na mũndũ nĩ agaga thayũ na rĩngĩ na rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ, you even have lost, you feel have lost even your heart. I got to a point harĩa mũndũ gua ndũrĩ na ngoro yaku rĩngĩ. Wĩra ũyũ ti ũcerebu, ũcerebu wa kanitha nĩ hunjia ũthiraga o rĩo, no ta ũini ũthiraga ũgenda inaga rwĩmbo rũna, no ta mũmbunge ugaga ndarĩ mũmbunge wa kũna, ũhoro ũyũ nĩ ũnogaga, no ũtũre we no ngoro no ĩnogio nĩ andũ, no makũherithie, no makũigĩrĩre igenyo, no magũtunye. Ndakwĩra mũtumia ũmwerire ũcio ũngĩ, tũrĩe kana gaku ũmũthĩ, rũciũ tũrĩe gakwa. Marĩa gake mũthenya ũngĩ akĩhitha gake gationekire. Wĩra ũyũ nĩ mũndũ nĩ arĩagĩrwo tũindo twake, no ũnyitage nginya indo ciaku ũkendia. Rora, be watchful kũrĩ andũ arĩa ũratungata, matigakũrĩre kĩrĩa wĩnakĩo. Ahunjia nĩ mareyũraga, nĩ meyũragaga, makinyagĩrĩrwo nĩ maũndũ macio. Ona thoni, ciana ciaku no ithũke, mũtumia no athũke, anything can happen. No tondũ wa ũtũũro ũyũ rĩ, Ngai arokũmenyagĩrĩra. Niĩ ta mũhunjia na ta mũnabii ũrĩa Ngai arehire kũrĩ we, ndakũhe rũgambi rũrũ na ti rwa kwamũrana, rũrũ ti rwa gũtwarĩra mũndũ, rũrũ nĩ rũgambi rwa kũthiĩ ũiga wabici. Na rĩrĩa ũgwĩta Roho Mũtheru kana ũkugĩrĩria kana ũkĩruma kĩhuhi kĩrĩ itũra kana mũthiro kana mũrimũ kana kĩguũ, hũthagĩra rũgambi rũrũ rweragwo atĩ rĩrĩa mũhuhi akahuha coro, ũhoro nĩ ũkarũgama. Na rũrũ nĩ rũhiũ kana nĩ itamu rĩhũthĩragwo nĩ ahuhi coro arĩa meragwo kũngĩkaugwo mbu age kũhuha nĩ akorio haha. Huhagĩrai ũndũ ũgacingata cingatage makanitha cingatage kũrĩa gũthahia na kũrũgana korwo andũ a mĩthaigana ciugagĩrĩrie na rũhĩa rũrũ nĩndagĩkũnengera nĩ ũiguaga nĩ rũgokona rĩa mũico biũ no ruo rũgagĩũka na mwathani rũgwetwe na nĩ ona mbarathi ĩkuaga gĩkuũ ĩtuĩke gĩthirũkaga na rũhĩa ĩrĩ ona icio ingĩ ona iria cia thayũ ndakũhe rũhĩa rũrũ rwa thayũ kanitha-inĩ wothe ũyũ na harĩa hothe ũgũkinya thiĩ ũrute wĩra na ũtangathe thayũ amũkĩra rũhĩa rũu. Amũkĩrai wega, amũkĩrai na rũhĩ rwega. Thank you. Ndĩrenda Mama Alvo, please. Ũka haha. Iracirocoka thutha. Tondũ wĩra ũyũ twambĩrĩirie mũthenya ũmwe na mũtumia ũyũ na kana kau muonire haha mũndũrũme wĩ nja ya bũrũri twanjirie nake wa mĩeri kuma aciarwo kana hihi almost a year. Twarĩ atatũ na tũgĩteithio nĩ mũtumia wahurũkire wĩtagwo Julia Ruse na mũhũri wa keyboard wĩtagwo Mwangi wathire rũraya na mũirĩtu wĩtagwo Rachel na Elijah Mũrũgami. We were 7 of us. Kanitha ũyũ waumire hau ndaumĩte ũndũ ũngĩ na nĩkĩo rĩu ndĩrire tũrabangire na mũtumia ũyũ ithuĩ nĩ tũgũka gĩkombe gĩkĩ no kũndũ rwaheo trophy ya ũtoria no ithuĩ ta family maũndũ marĩa wĩkĩte na ithuĩ mbara iria ũrũĩte kuma harĩa wokĩire ndwari ya mũkũrũ mahoya gũka gwitũ tahoete rũtha ũtarĩ appointment kũrora ciana icio ũrĩa ira develop ona matukũ marĩa ndĩrarĩ thibitarĩ ũrwarwa nani na time all through. We really appreciate you. Na ta rĩu ta kanitha we were first, the very first family, the founder of the church, the establishment twanyite gĩkombe gĩkĩ to give you the best honor. You won, you win that Nobel. The best bishop, the best minister. Receive it. From my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. In every breath. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Kwĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi itũũra rĩa mathĩna itũũra rĩa mĩtangĩko Nathanieli Nathanieli kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga. Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Kaimbaga? Gũtioyo nĩ gũkauma kĩndũ kĩega Kaimbaga. Gũtiarĩ rĩtwa Kaimbaga. Mũtumia wetagwo Dorokasi early 1970 agĩciara kana kana gatoyo nĩ gagatuĩka. But I thank God tohe ciugo mũtumia ũcio augire mũthenya ũmwe agakorete mũgũnda kena Bibilia ithatũ akĩmwĩra amerie ciothe ituthũkagĩre nda tondũ nĩ mũgũta na nĩma nĩ ameririe na nĩma nĩ ituthũkaga na itirĩ ciatiga gũtuthũka na nĩ igũthiĩ na mbere na gũtuthũka. Oh, yes. It has not been easy for us. It has been a journey, ups and downs, kũmenwo, kũnyũrũrio, kũngĩ gwĩtĩkĩrwo na rũgendo rũnene mũno na mũthuri ũyũ. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. He's the love of my life. He's a good friend of mine. He's my bishop. Tũkĩhingũra kanitha njũririe Wangeci waregire kwĩruta ũhoro wa Ngai na nĩ tũranjĩrĩria kanitha. Through him, I've become, I can stand, I can preach, I can pray, I can do everything. Na nĩkĩo aratũtigana Bishop Mwangi, but I want to encourage you. Gũtirĩ kũndũ athiĩte. I know him very well. I can give you the secret. And he's a man of God. Na nĩ ka Daudi ka Ngai. Ũyũ nĩwe Daudi wa Ngai. Ũyũ nĩwe wa ngoro ya Ngai. Na nĩ arĩa makinyaga handũ akahana ta angĩingatwo nja no akamwĩra reke njikare gwaku kĩhingo-inĩ nduĩke watchman. Na nĩho tũrarĩ ihinda rĩngĩ no Ngai no aikara nja Ngai akarega ikare nja akamũcokia thĩinĩ nginya agatuĩka mũthamaki ũrĩa wekire maũndũ manene mũno, ũrĩa ũgereire ruo rũingĩ rũnene. Kana gatangĩendekire, gakorirwo rũru, gatũraga rũru. Kana gaka gatioĩyo, gatiarĩ gĩthomo, nĩko keyetheire, na ũmũthĩ nĩ mũndũ wĩna rĩtwa, nĩ mũndũ ũĩyo kũndũ guothe. What I can tell you, church, he's not going anywhere. Nĩ njũĩ mbara yake na Ngai. Wa mbere, kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ Bishop Mwangi, Ngai ndangĩmũrekia. Ngai aramuongerera hinya ũngĩ mwerũ. He's coming back a strong man, na nĩ niĩ ngamwĩta mũthenya ũcio twĩna wa bishop, because he's going to become our archbishop. Na nĩ ndĩramũheire rũtha niĩ mwenyewe. Mũngĩthikĩrĩria rũgano rwake rũrĩa aheana, kũrĩa athiĩte bara agĩtuĩkanagia ng'ongo iria atuĩkanĩtie, ndĩrakenera mwana ũyũ ũngĩ ndagĩire, tondũ rĩu gũtirĩ hĩndĩ our archbishop agathiĩ mahiga gũbanga hema, agathiĩ handũ gũbanga, no nĩ arĩmwĩtaga agoka agatwĩra ũrĩa Ngai arenda. Ndarĩ hĩndĩ agathiĩ ndumberi, no nĩ arĩmwĩtaga agoka kauga ũrĩa arenda. Ndarĩ hĩndĩ agabanga nũ ũramũrwo. Bishop Mwangi nũ ũrĩtwĩtaga, nũ ũrĩmwĩraga, but he'll always be there for us. Koguo ndamwĩra mũtikaigue ngoro cianyu cinamĩte. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. Akorwo nĩ wendete Ngai, nĩkĩo gwĩkĩka ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ongererwo hinya, nĩkĩo aheo rũhĩa rũnene, muongerere maguta manene ahote gũkua rũru rũno rũnene, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtuĩkania nake. Baba witũ oka akaragia tu ndũmĩrĩri ya Ngai, na arĩa ahurũke hanini. Ndaga gũtirĩ igongona agabanga, nĩ ithuĩ tũrĩ mũbangagĩra. Akorwo nĩ mũgwĩtĩkia gũtwarana na niĩ na kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na andũ arĩa othe menake, tũmanyitĩrĩre, tũmabangagĩre maũndũ. He'll always be there for us. On Sunday he will be here. He's going to preach for us, na ndatigĩte. Koguo mũtikaigua ta mũinama ngoro, mũtigecirie nĩ yaneanwo. Kĩndũ kĩa Ngai kĩrĩa aheanire gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Koguo maguta ma Bishop JJ matithirĩte. Ndona ta mwamaka, ndona ta mwainama, mũtikaigua mũinamĩte ngoro. Ngai amũrathime mũno and continue supporting us. Thank you. Sawa, nĩ ngũhoya andũ atungatĩri othe mũcoke itĩ-inĩ cianyu inyuothe. Mama, please, and then mkae chini. Mama Shiro, rudini kwa viti vyenyu. Tubaki tu hapa na bishop sasa, na pulpit rudi hapa. I want to do the final, final, final part. Muthigi ukorwo hau na niĩ nĩ ngũcoka nyite o ngũbia ĩno yakwa hũthũ, njoke njuge nĩ wega mũno kũrĩ inyuothe, wendo ũcio wothe ũguo mũtwendete, arĩa mũnyendete, arĩa mũtũrĩte naniĩ. Ngai, God will walk with us and mambo itakuwa mingi. We are good and we will be good. I want you, because you attended tukiamũra pastor, tukiamũra reverend na tukimutua bishop, rĩu nĩ appointment to be in the higher, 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 higher office. Na maũndũ marĩa mangĩ kuga kuma rĩu nĩwona niĩ ndakũna indo ciothe. Rĩu thaa ici ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ingĩka harĩa nĩ wakwa wa kwĩyendera. Ũngĩona arĩ wega no kũnjohora niĩ hũre werũ, tondũ mahinda makwa nĩ ta mathira. No nĩ ngwenda gũkũhe ũhe guoko gwaku, nĩgetha ngũrehe haha na ngũrehe harĩ andũ aya. Rĩu ngũkwĩra o rĩngĩ, as I promised you and as God guided me, I know there are many. Kũrĩ angĩ aitũ matarĩ kuo, magakorwo kuo. Kũrĩ twana twitũ tuoe tũgatonya maũndũ-inĩ ma kukua, twetwo nĩ njohi na bangi na andũ. Ciana citũ iratũra news-inĩ igĩkua cia university na atĩa. We stop this. Bũrũri ũyũ ũrorete maciaca-inĩ. Do it na mũthĩgi waku na coro waku. Do the work. Atungatĩri aya othe me gũkũ na aya othe moka gũtuonia wendo, continue showing them na tũtirĩ mbara kanitha na mũndũ- na mũtungatĩri ũngĩ kana kanitha oro ũngĩ wothe. Nĩ twakena mũno kwanza kũgĩa na Bishop Ben haha ũmũthĩ. It has become an example of we have been telling people. Ona we mwene ũrĩa njiguaga ũkĩra andũ, you have shown by yourself. Ona gwĩtĩkĩra kũnyihĩra hanini, ona wĩ bishop, you have still acknowledged that I'm still a senior father and I have watched you come. Na nĩ ũĩ wega wanyitire maindo marĩa weyohaga wĩke mathako, nduonũhire mũndũ, waheire mũndũ na ũkĩngenia mũno na ũkĩmũrũmĩrĩria mbũri. Warĩ ũndũ mũnene mũno ũcio kũneana indo icio ndwaigire thĩ. Ona rĩu ũngĩenda gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ, ndũkanate kĩndũ gĩothe ũhumbĩtwo kana ũhetwo kana onetwo nĩ andũ acio makũrũmĩrĩire. Ndũkanate kana ũturwo nĩkĩo, tondũ na Jona rĩ ĩtokora kararĩ mũrakaru nginya agĩgakĩrũga meri-inĩ, mũndũ nĩakinyagĩrĩrwo agakinya hau. Koguo hakwa inie Bishop Ben, I say thank you for coming. Thank you for the work you are doing and continue. Jikaze, bado kijana mdogo kiasi. Challenges are there. Bara nyingĩ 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 na thũ cia gwĩthondekwo mũthenya igĩthondekoraga. We Ngai nĩ agũteithie. Ngai wa thuri nĩ agũteithagia. Ona inyuĩ athuri angĩ, ĩkĩra the bishop, athuri angĩ bishop aitũ, nĩ ngwenda kũmwĩra thiĩi mũrĩithagio nĩ Ngai, amwĩra ũrĩa mũraruta kuma Naikuru nginya kũ. Ndahoya Ngai amũiguagĩre tha na amũtoranagĩrie mbara-inĩ. Pastors, tĩkĩrai kũmũkĩra irathimo ciakwa mũrũgamĩte hau. Njuge thank you. Nĩ mũrutĩte wĩra na ithuĩ ihinda inene, na prophetic mission ĩrĩa tũrekire ĩrarĩ ndaihu mũno, no bishop nĩ njĩtĩkĩririe thiĩ rita rĩmwe tondũ ndarĩ na ka challenge by then, no nĩ ngoretwo ngĩona ũrĩa wothe mwĩkaga na mũreka. I am so happy. The Gideons and Deborahs, ĩtĩkĩrai kũrũgama mwa irathimo ciakwa ngĩmũne mũtungatĩri ũyũ, mũtũhoyage na mũmũhoyagĩre na mũoku na ithuĩ ihinda rĩothe, mũnyitĩrĩre kanitha. Kenyatta athiĩ bũrũri ndwakuire, Moi akua bũrũri ndwakuire, Kibaki akua bũrũri ndwakuire, Kenyatta inũka bũrũri ndwakuire. Rĩu kwĩna Ruto nĩ kũgoka ũngĩ. Kanitha ndũkuaga ũngĩnyitwo nĩ ene, tondũ ciana cianyu nĩ igoka kanitha ũrĩa mwakĩte. Nyitĩrĩrai ciana, nyitĩrĩrai rũciũ, nĩgetha mũnyitĩrĩre anene na atongoria arĩa megũka na marĩũkaga. No ũtongoria ũnyitĩrĩrwo na kanitha ũnyitĩrĩrwo. Bishop, ĩtĩkarai hanini. Bishop Jeffrey Mwangi Wanjiru, with all the love and the blessings of the Lord, from now, as I stand here, and according to the laws of our church, I surrender all other powers to appoint or to signify anything. Rĩu nĩwe wĩ hau kuma rĩu, na ndakũnengerwo na kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amina. Can you celebrate our bishop, our papa? Can you celebrate him as